bata kumurika haria makinyitie hari murutire wao wa wira. Augete meguthie na mbere na kumurika maundu maria mahingitio na niguo mamenye maria matigaru. The accusation I often get is that we overpromised. But I want to tell you that we did not overpromise. We promised what is doable. And shortly, because it is documented in our manifesto, all the commitments we made to the people of Kenya are documented in the manifesto. And I am very clear in my mind that we will be able to deliver on that manifesto successfully to be able to earn the correct marks. Mutongoria ninge augete ni atauketwo ni mathina maria thirikari ikoretwo ikigerera ende auga de kuogorwo ni kurutwo mahitia itanya-ini riake ria gutigirira ni makinyaniria kiroto kiao kuri a Kenya. I have no intention whatsoever on escaping any of the commitments we made. I have even had occasion people telling me, oh, you have picked up too many things, especially the difficult ones. You would have waited for your second term. We have been timid about what needs to be done in Kenya. Riu tugukire ndeto inge cia kihana ni kurokire gicanjama itura-ini ria Karinga-ini gicigo-ini kia Ubunge kia Nyeri tauni thutha wa kana ka grade ya 5 gwikuo kuhahamwo mwiri. Mwana uyu aratuika ni kuingatitwo kuma thukuru riria agomanire na mwikinai na gerogero eno na riu aciari thukuru-ini wa Mount Kenya Salvation Army kuria athomagira ni marurugana magitetia mwana uyu kuingatwo kiroko tene. Mwana uyu nake arathie na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini ya Nyeri County Referral oriri ciiko cia ciana kunyamario ciongererekete muno county-ini ya Nyeri. Tunyitane na mwandiki witu Theuri wa Mbogo na nigetha atumenyithie maingi megie ndeto ino ya kiha. Theuri thegina uranyamukira wega kuma thukuru-ini wa muthingi wa Mount Kenya Salvation Army kuria aciari maroka kururungana thutha wa kairitu ka grade 5 karaga gukoretwo kaingatwo cukuru gukorwo kanyitetwo kiahinya na ugundi na aciari manjire nikigathi na mbere rucino muthenya umuthi rucini rwa mothe ri nitwarahukirio wega na ria twarahukirio wega ri kana karaga gago cukuru primary ino etagwo Mount Kenya ri ciana na ni irauma kiroko tene muno tukarigwo mwana wa primary ri arauma thina cana nu agakorwo cukuru ni kitha emwe haya mwana ucio akinya cukuru tha emwe ri ni hingatwo tha emwe ri ni ri andu marokira nginya na mahangi wa maona ndungimenya mundu kuria uma mwana ucio ni acemania na mundu riu kindu kire giturakaritie ni mwana ucio kuingatwo kiroko ni undu wa irio ndenda uje niki githire na mbere githu kire githire na mbere mundu wa maitu ri kana athikiriria inoro ri ni mwana onyitirwo kiahinya na ni aripirwo na mwana ucio riri aripirwo tucokire kumenya kindu tha 2:30 ati mwana ni anyitwo kiahinya na riu mwana ucio ari thibitari PGH ni ho akomete na riu twaigwa ati ari macini-ini ngai ni akumata thengi muno mucari ungi hazo jetagwo Kariuki wa Gacoka muikari wa Karinga-ini na ndina kieha muthenya wa umuthi ni tondu wa mwana uria unyitirwo thiini wa cukuru wetagwo Mount Kenya oria kwarahukaga mwana arokire kuharirio ni nyina uria haragiriria ciana iria ingi na ciana cioka cukuru no arikia uka cukuru akinya cukuru ni macokire maingatwo cukuru tutaramenya kira maingatirwo no guratuika ni mbeca cia irio mwana ucio aingatwo akinuka ndana kinya mucie o wali barabara-ini ndio anyitirwo ni mundu tutai twamenya no na atwarwo kundu gwetagwo Karinga-ini hakuhe ngurumo yake ya kanitha wa PCA wa AIPCA kundu gwetagwo Kanoga rũĩ rwetagwo Kanoga kuni kuo mwana ucio atwarirwo ni mundu ucio tutaramenya na athie na aripirwo kuu hari mundu ugumana na murimo uria wa gitero aikurukite oguo agithie na tauni tondu hari gacira kari hau ni rakorereire mwana ucio na arikia kuoya mwana ucio moka nake amurehe kinyagia haria maikaraga hahetagwo Kandara hahetagwo Karinga-ini na nio aciari ake monire mwana ucio kuringana uria tumiritwo magiko makiwambu tukorwo tukiumira ithu turi aikari a Karinga-ini uguo ni twarakara muno ni ciana citu kuingatagwo ni tondu wa mbeca cia irio oria thirikari yugite ati mwana ndagirire kuingatwo mwana ina haki ya guikara kirathi agirire kwandikirwo tumarwa akorwo ina thire na nigetha mbeca icio cikirihwo ni muciari uguo twina kieha na twaria thirikari yoe ikinya ria kweheria mwalimu uyu tondu ni hari mwana ungi uranyitetwo o githemba kiu riu ni rita ria keri tutigweterera rita ria gatatu ni tondu wa ciana ni undu tondu wa ugitiri wa ciana uguo ni twahoya thirikari ituteithiririe na ithuĩ tukuoya ikinya ria tukuhota ria watho nigetha mundu ucio akorwo akiuma cukuru ino tondu na ndeka ino ndariho na mwana nditwerwo tha ici ari thieta ni arikia kwamũrwo kuria PGH ya Nyeri ari thieta agithondekwo agicurikirwo uguo twahoya Ngai ni agwika wega na mwana ucio ni aguteithika asante.
Thegi muno ni aciari thukuru-ini wa uyu wa Mount Kenya Salvation Army Primary School magititia giko kiria giakorwo gikihanika rucini umuthi kuria kairetu gaka karia gakuingatitwo thukuru gakorirwo gakinyitwo kia hinya ni mwikwiru umwe uria witharite nginyagia thaa ici na ketu kwa hinda riri karathi na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini wa Nyeri County Referral. Ciiko cia unyitani wa Kenya igikuruhania ciana nini ni thiite na mbere na ciongererekete na gikiro kinene thiini wa kaunti ya Nyeri na kuma gu kaunti ya Nyeri thukuru-ini wa muthingi wa Mount Kenya Salvation Army ni Geto Theuri wa Mbogo. Ni gatho muno Theuri wa Mbogo na atari nganja ni ndeto tugukorwo tukirumanirira nayo ona makiria. Na tukiondoka guku muci wa Nairobi ni ati muingi na hori biashara ni makumithitie borithi ni undu wa kurangira nyanake niguo ithararie mirurungano ya thayo. Aria marĩtie na metha itu ya mohoro maugite niki hakuona maofitha borithi magitirika wigirĩrĩki wao wa kugitira muingi na indo ciao na ithenya-ini riu makanyitanira na ekinai. Maya marahanĩka riria hori biashara gatagati ka Nairobi marathie na mbere na gutara hathara ya guborwo na kuiywo indo ciao ni ikundi icio hindi ya mururungano uria urathaganitio wa gukumithia kuragwo kwa Albert Ojwang. Mwandiki witu guku Nairobi Wainaina wa Kamukwa agituhinyiria ici. Aikari akaunti ya Nairobi no marathie na mbere kuyuria ciũria itarĩ na macokio thutha wa kuona mbũtũ cia maabitha a borithi gĩtwarana haha kwa haha na gĩkundi kĩmwe kĩa nyanake na kĩrĩa kĩrethaĩte nĩ matharaita makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wao kũrangĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo John, mũikari wa Nairobi na mũhũri wa biacara Nairobi ĩno, na nĩtũmakĩtio na tũkarakario mũno ikundi cia nyanake cigũka gũtabania wĩkinaĩ Nairobi maitho-inĩ ma borithi cimeroreire. Nĩtũrarigwo ĩno nĩ thirikari ihana atia gukorwo no tuiyirwo indo citũ, andu maiywo bara, andu mahũrwo nĩ nyanake, borithi ci hau nĩ citigĩka ũndũ. Nũ gũtũgitĩra, nũ kũgitĩra biacara citũ, na no tũhoye mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ ũratũmire nyanake icio akorwo akĩoyerwo ikinya. Na nĩ matutiria kĩni tondũ thigari iroka na andũ makuĩte mĩtĩ ya macembe mahũrage ciana iria ciandamana na thayũ na macoke andũ acio marakuĩte mĩtĩ ĩyo no matũiyĩra gũkũ nduka-inĩ. Nĩtũrakarĩtio nĩ ũhoro ũcio mũno. Wakati wanaua vijana wa watu pia wakuwa wajue wako na watoto, na is high chance sahi kuanza kupangana kuangalia shida iko wapi, na wenyewe wamekaa kwenye bunge na wamejiuliza waangalie shida iko wapi. Penye shida iko wakuja wakae chini waweze kutatua na wananchi wenyewe watatua, lakini kuweka kifua ya kusema sasa hii ukiongea mbaya wewe na nyonga. Rogero mbũtũ cia maabitha a borithi rutongoretio ni komanda wa borithi George Seda nimeheririe na gukuruhanio gwa kurehwo na kurangĩrwo kwa nyanake ici nĩ mbũtũ cia maabitha a borithi akiuga uthuthuria ni urekwo. My team have not revealed. When we approach Sakaja as a person, we may not get the information. They will recant. But when we start arresting, that's the time we are going. They will tell us who hired them. Adoni hamushi wotu ginaotana Inoro FM Jitabo Wainaina wa Kamukwa. Mwiri wa kairetu ka miaka 15 karia kagũire rũĩ-inĩ rwa Nyamidi mwena wa Kirinyaga muthenya wa Kiumia ni ũrĩkĩtie kuoneka. Aikari matongoretio ni Simon Waweru na Irungu Mwangi na aria ni atwarithia nduthi cia boda maugite mwiri wonekire urerete rũĩ-inĩ rũu ni ehitukiri na wonekire itĩna inini kuma demu-inĩ ya Gatitika kuria mwana ũcio agũire. Mwiri wa mũirĩtu ũrĩa watuĩkire wa kũgwa muthenya wa Sunday okĩte kwĩrorera ndurumo ya Gatitika ni ũrĩkĩtie kwererio ni maĩ na ndurumo-inĩ ĩno harĩa mwana aragwĩrĩire, na kwa ihinda rĩrĩ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ he mwanake wa area no gũthia kũringa o ta mũtugo, na rĩrĩa atuĩkire wa gũthi kũringa harĩa aringagĩra nĩ akorire mwana ũrĩa tũracaragia rũĩ. Tuthie kaunti-inĩ ya Kajiado kuria aikari na onjoria tauni-inĩ ya Gitengera Kajiado makaĩte gũtirikwo gwa tauni ĩyo. Maugĩte tauni ĩyo nĩ ĩkũrĩte na njĩra nene no ndĩkoretwo ĩkĩheo motungata ma gĩkĩro kĩrĩa kĩratwarana na gũkũra kwayo. Wacuka wa Kĩari nĩ ũramũrĩka makaya mao. Gũkũra gwa tauni ya Gitengera Kajiado ya irathĩro gũkĩte na wongerereku wa aikari na njĩra nene. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo mũingĩ na ahũri biacara tauni-inĩ ĩno matarĩirie ni tauni ikoretwo itiganĩirio oka ni ukinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hakuna maendeleo tunaona. Wameintroduce juzi kitu inaitwa municipality. Masikia Kitengela iko na municipality yenyewe, town yenyewe ni chafu. Hakuna hata kitu safi. Hakuna hata choo unaweza identify useme hizi ni 2-3 za kanju. Wageni wakikuja wanaweza jisaidia, hakuna. That means hii town governance yake
na uongozi wa watu wa hii area bado haijaimarika. Maugite o ta mutugo makoretwo makiheo ciraniro Kiondorita indi itikinyanagira kuona atongoria marikia guthurwo maticokagia makinya na thutha kuhingiria muingi ciraniro iria meranĩire. Tegera tita tukoragwo na atongoria tondu thina uria turagwo tugiaga no umwe no moka no ciraniro icio matũrameranagira tuonaga atongoria itu ni mariganĩirwo nĩ ithuĩ tondu wathiũrũrũka gũkũ no gĩko okorwo nĩ maĩ gũtitũraga arĩa maheirwo wĩra wa kũhata matihataga ona tũkĩrigagwo tũgũkaĩra ũ. Na rĩu makiuga harĩ bata igoti rĩrĩa marutaga rĩoneke wĩra ũrĩa rĩrutaga amu kwa ihinda mathĩna kĩhĩri nĩmo makoretwo magũmĩire taũni ĩno. Ona mũgeni ũngĩũka nĩ kuona kauntĩ tiga magoti ũkoragwo ĩkĩrogota nĩ atiganĩirie aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Gĩtengera. Gũkũ mokaga hĩndĩ ĩrĩa marenda tũmacapoti na kura citũ ithuĩ twendagwo hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo nĩ tũraruta igoti no gwakinya nĩ huduma gũtirĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathĩro Ngetwo Wacuka wa Kiari. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa aikari itũra rĩa Pwani wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro matũgĩrĩtie waki wa barabara ya kuma kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Pwani gũthiĩ mwena wa Kikapu. Maugĩte barabara ĩno ĩtũrĩte ĩtarĩ yenjwo ũndũ ũrĩa ũritũhagia mĩhang'o yao ya ũrĩmi amu ngari cia mĩrigo itikoretwo ikĩhota kũingĩra na nĩgetha gũkua magetha mao. Robert Wamaina atũtirihire na riboti ĩyo. Gũthũka gwa barabara ya kuma ndemu-inĩ ya Kaburu gũtuĩkania nginyagia Gĩkabũ nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩtwara aikari a matũra maya hathara nene makĩria harĩ kwendia magetha mao. Njĩtagwo Gĩtaũ Komu tũrarĩ na thĩna mũnene tondũ barabara ĩraihũrĩte marima nĩ tũngĩrakuire mũrigo na nduthi ũgakora nĩ ũgũire maria-inĩ thĩinĩ. Marĩtwa njĩtagwo John Gĩkonyo nduraga nduthi mĩithikiri reke njuge ona kuhu nĩ ũrendete gũtũtoria tondũ ngamu ciratũraga magũrũ ndatiga ngamu mũciĩ gwitũ Gĩkabũ njũke kambĩ ngũinũka hwainĩ atĩa tondũ no kũriura. Gĩtagwo Cecilia wa Ngũi wa Maimba na nĩtũkanete mũno nĩ barabara ĩno kwenjwo na nĩkĩo itarathamĩte na rĩu nĩ ngũthama gũkũ ndũngĩrokire mbura yaura. Nĩ thĩna ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wa barabara ĩno kwenjwo na gũitwo mahiga gũtigĩrĩra nĩ ĩrahũthĩka nginyagia hĩndĩ ya mbura. Waki ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ MCA wa wodi ya Rare mbunge-inĩ ya Naikuru nĩwe Philip Wanjohi. Nĩtũkenete tondũ rĩu ona mĩgũnda nĩ kũgĩa na vario tũragũragĩrwo mĩgũnda ũru rĩu ona mũndũ wa kuma kũnene nĩ ekũgĩa na bata wa handũ hau tondũ nĩona nĩ handũ hena development ĩrathiĩ na mbere. Twanakua arwaru gũkũ na makonia ciana citũ cigĩthiĩ thukuru igateaga iratũ njĩra-inĩ tũtongoretio nĩ MC witũ Mr. Wanjohi nĩ tũraigua tũkenete mũno na tũkauga atĩrĩrĩ Ngai atongorie Wanjohi na mũige matukũ maingĩ. Bara ĩno nĩ ĩratũgiaga mũno kwaca tũgĩthiĩ mũgũnda tũtirahota gũthiĩ kwaura hĩndĩ ya mũrimũ rĩ no mumĩririe mũndũ na gũkũ barabara mũmũkuanĩire. Nĩ no twana rĩra haha mami witũ ahurũkire mwaka mũthiru mami witũ akuirwo kĩnda yayo nĩ arũme tanana kuma harĩa bara ĩyo kuona mũtumia ũngĩ wĩ njirani itũ cũcũ mũkũrũ nake tegwe nake akuirwo igũrũ kĩnda yayo agĩũka agĩtwarwo nginya harĩa hake agĩthikwo. Aikari mwena ũyũ magĩtarĩria mathĩna marĩa manarĩra barabara-inĩ ĩno marĩa nĩ hamwe na gũkua mĩrĩ na moko magĩthiĩ mathiko gũkwama makiumĩria magetha gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kĩhĩri ndeto ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte mũthia. Rĩu gũkũ gwitũ na maendeleo nĩ tũkũgĩa thitima nĩ mwona tũtirĩ nĩ tũkoretwo tũrĩ na ihinda iritũ tani ndĩ mũhũri wa biacara no rĩngĩ rĩrĩa kwaura nĩ tũranagia na arĩa tũkaga nao barabara ĩno tũkũgera kũ tondũ no tũgĩũkire tũkuĩte iratũ tondũ ona nginya gambuti twakuarĩ citikoragwo na wĩra. Gũkĩrĩ ũguo aikari aya marĩ na ikaya kũrĩ MCA ũyũ gũtambia waki ũyũ mabarabara-inĩ mangĩ marĩa matigarĩte nĩguo kũhingũra kona ciothe cia matũra maya wodi-inĩ ya Rare. Itũra rĩrĩ ritũ rĩtagwo Mũtamaiyũ na nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno kũringana na ũrĩa barabara ĩyo ĩrarĩmirwo nĩ Mheshimiwa witũ Wanjohi. Niĩ hau ũguo mũranyona ndũgamĩte ndĩna mĩaka 50 na ndirĩ ndona itinga barabara ĩno. Na mahinda marĩa rĩngĩ twakorwo na mũciba ĩbindaga tũgwe maru-inĩ tũhoe Ngai atũrũgamĩrie mbura tondũ twakorwo tũtarĩ kwĩna mbura mwĩrĩ ũcio no tũũrutire kuma Pwani Center na Ciande nĩgetha tũũkinyie kũrĩa tũroka kũũthika. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Pwani wodi-inĩ ya Rare gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 8 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Kuri mundu wiciragia thaa ndihũthĩkaga ĩtondũ thimũ nĩ yagĩũkire na nĩ ĩrĩ thaa. Reke nguririkanie thaa to ya kurora mathaa nĩ kĩndũ gĩthakaragia guoko gwaku atiga gũikara kũrĩ ũtheri. Ĩkĩra ĩrĩa ũngĩenda no ũkĩbarĩre ũhoro wa marangi nĩgetha matwarane na matonyo marĩa mangĩ wĩkĩrĩte. Ĩka no gĩcarie rangi neutral. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro thaburi 150 mũhari wa 6 kĩndũ gĩothe kĩrĩ mĩhũmũ nĩ kĩgoce Jehova. Gocai Jehova na nĩkĩo Inoro FM kiumia tarĩki 22 mweri ũyũ tũkanyitanĩra na ashirika a kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Gũkũ tũkagoca nginya mĩthũĩre gendare. Nĩ ũgekinya tũthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na tukanĩrio rwĩmbo mwaki nĩ DJ Mark George. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 22 mweri ũyũ kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji. Nĩ ũgekinyia tũgoce twĩ hamwe. Muciĩ watu ginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitio ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Karibu sana tũmanĩrĩrie tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga ona twĩhoke Mwathani mũno makĩria na tũhoe mũno makĩria nĩ tondũ no twĩgirithanire na Mwathani matukũ ma tũratũra maũru ma moritũ ma mogwati. Ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ona kũrĩa kwa SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @Inoro kana mũturi wa mũirũ gwa Facebook to live page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored silent listeners on ame diaspora akũrũ aitũ harĩa hothe ũrĩ. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega na kuonekanĩre na kũhotanĩre na kũrũmbũiye rĩu na hingo ciothe. Na nĩ njũĩ nĩ wagĩthikĩrĩria mohoro no igua ndeto cia kĩeha mũirĩtu akaingatwo thukuru akanyitwo kĩa hinya twaigua ningĩ ona kairĩtu karonekire kũrĩa Kĩrĩnyaga kagwĩte rũĩ nĩ karo mwĩrĩ wako nĩ wonekire ona maũndũ marĩa maragĩtũgia ta bũrũri ni maũndũ marĩa ma njũragano itarĩ kĩgeri njũragano iria ciĩtagwo extrajudicial killing ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na tũraiguire kũrĩa mwena wa Thĩka kuoragwo mũborithi na nĩ maũndũ maritũ maũndũ ma gwĩkĩra andũ ruo andũ makoragĩrwo endwa ao
ngiendu ao magaguthwo ni ngari magakua ngi makagurara ngi me mathibitari na mitangiko mingi ona makambuni mangi magabutana andu makaga mawira andu biashara ciao ikaiwo igathukangio taria kurai na mirurungano na morito maingi muno gacoko gathikiriria mbara gatagati ka Iran na Israeli ni cacite Russia na Ukraine irathie na mbere na morito mangi maingi muno makiria ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe na kiriro kingi kiriro kundu guothe kiriro ona riu mai no maruru kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua nginya tũkeyũria ciũria nyingĩ na tũkarĩra tukorwo nĩ hinya tugathinĩkanio tukahũra rũthĩ ya njeki tukarigwo tũkũrora kũrĩ ũ tũgũthiĩ nakũ na nĩ atĩ ona tũkũrora nakũ ndoka gũkũririkania Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. No ũkorwo nĩ ũgurarĩtio ngoro yaku, no ũkorwo nĩ ũrĩtwo hinya nĩ mũtũrĩre, no ũkorwo wĩna kĩũndũ gĩgũkorete gĩa kũrigithia, no ũkorwo na thaa ici wĩna stress, wĩna ironda cia nda nĩ maũndũ gũkũritũhĩra, wĩna depression thaa ici nĩ gũtarania nĩ kwĩhũria, ona rĩngĩ gũkĩaga ũkoria ndĩrokĩra thiĩ kũ, ona ũkeyũria rĩngĩ ngũthiĩ nakũ ngwĩka atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ maya mangorete. No ndoka gũkwĩra tiga Ngai atũteithirie, tiga tũgĩthiĩ harĩ Mwathani, tiga tũhoire Mwathani atũhe hinya, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ, ithuĩ tũtingĩhota. Nĩkĩo mwandĩki wa thaburi ya 28 aratwarĩria thĩinĩ wa mũhari wa 6 na wa 7 na wa 8 na wa 9 aroiga Jehova arogathwo nĩ ũndũ nĩ aiguĩte mũgambo wakwa wa kũmũthaitha, nĩ atwĩtĩkĩte, nĩ atũkĩire. Ona yo tare ũraiguĩra Mwathani Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũria au thambia nĩ ngwerũa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nĩ ũhoro wa gĩkuũ. Atĩ mũhari wa 7 Jehova rĩ nĩwe hinya wakwa na nowe ngo yakwa, ngoro yakwa nĩwe ĩhokete na ndĩ mũteithĩku, tondũ ũcio ngoro yakwa yagĩkengeuka mũno na nĩ ngatho ndĩmũcokagĩria na rwĩmbo. Harĩ na ariũ ithe witũ nĩ tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani, nĩ tũthiĩ na mbere na gweterera Mwathani, nĩ tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani. Nowe ũgũtũteithia, nowe ũgũtũririkana, nowe ũkũririkana bũrũri witũ, nowe ũgũtũrorera thĩna witũ, nowe ũgũtũteithia. Mũhari wa 8 ũkoiga atĩrĩrĩ Jehova nĩwe hinya wa andũ ake, na harĩ ũrĩa wake mũitĩrĩrie maguta nĩ kĩirigo kĩa hinya kĩa ũhonokio. Jehova arogũkĩra, arokũrũmbũiya, arorũa mbara ciaku ciothe na kũhotanĩra. Mũhari wa 9 ũkoiga atĩrĩrĩ na nĩguo ndĩrathaitha Mwathani ona mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, kĩhonokie kĩrĩndĩ gĩaku, ũkĩrathime igai rĩrĩ rĩaku, ona kũrĩithio kĩrĩithagie na ũgĩkuage tene na tene. Atĩ Mwathani na mana ti itherũ arokuonekanĩra, arokũrũmbũiya, arokuonekanĩra maũndũ-inĩ maku mothe, arokorwo arĩ kĩirigo gĩaku kĩa hinya, arokũrathima, arokũhonokia, ona toguo ningĩ arokũrĩithagia o kũrĩa kwĩ nyeki nduru na maĩ mena ũhurũko, ona toguo ningĩ agũkuage tene na tene, atwaranage nawe, twarana na Mwathi Jesu, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesu. Nawe ũkoiga amen. Reke twĩre Mwathani tarora, tarora Mwathani. Beni Ndung'u twĩre Mwathani tu arore. Oh yes, hallelujah. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria gũkũ nĩ kwa Inooro. Ngai arogathwo. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesu nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeiturura, amundu nogagio nĩniona ingĩgwĩta norimu, nĩyuaga ũkanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩũnyũmbũyagia, irondoko hanoga
ngakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari-inĩ guo ndũre muoyo ngagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ara na thakame na iamothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya Kunjura nuna wega waku sasa Gutura waku nguinagĩra nyĩmbo Nindĩra vaga mawĩko matuka ndũĩ wama Warathima mũndũ ndangĩgunĩka Tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩ mana ti itherũ tarora mwathani ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire nĩũgegagia ngoro yakwa o mũthenya nĩũgegagia ngoro citũ o mũthenya ona no gũthiĩ na mbere na gũtũgegia thengio Beni Ndũng'ũ gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria atĩ hinya witũ atĩ ũteithio witũ tũkũgunĩkĩra harĩ mwathani tũkũgunĩkĩra twehoka mwathani na tweterera mwathani nĩ tondũ nĩ mana ti itherũ Ngai mwega Ngai wa magegania no kaga na agatũrũmbũiya na akarũa mbara citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Amen na karibu sana ore haria hothe ore Joshua Rũhiũ thengio Magĩcirũ Eldoret Olivia Kevas Catherine Wanjũgũ na thengio mũno makĩria ona akina Samuel Maina Mataiga wa Franje wa Kĩrere thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona gwĩtĩkia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ũyũ Ngai nĩ wa kwĩhokwo ũyũ nĩ okaga na akahotanĩra andũ ake ona George Mwangi ũrĩa harĩa Limuru stage na ũranjĩra mbura nĩ nene mũno mũno makĩria tũgathe mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ũgeithanĩrie kũrĩa Limuru na nyona mũthuri wetagwo George Ng'ang'a aka wa Marema ũmũgeithie mũno na family yake yothe na ithera nyina wa George mageithĩke mũno marĩ kũrĩa Mang'u Evangelist Mesha Gĩkori thengio mũno makĩria wa ndũra nĩ ndakuona thengio tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia mwathani ona Shiko Baby tarora nĩ ũgegetie ngoro yakwa Ivrini Gĩthua
Asante sana. Ngai agithia na mbere na gutugegia na kugegia ngoro citu ni tondu maundu ni maingi matari marigithie mogwati mitino ditina dio iria muini ati ditina dio unene ciana ngora rimwe ni igetigira Ngai guoya roho ria wakiheire niguo ndorie ngona nyitete guoko nie ngomiriria na ni urecemanagia na maundu macio mathingithi moritu mitangiko na mitandiuko na ne koraga andu othe na gutiramakania we mundu muthemba ukana we wako kana hana atia kana we ona kana we mutungati ni koraga maundu ma mothe ni makoraga andu ni ukurikana na Jesu muthenya umwe mari hamwe na mari rugendo-ini na akiri aruto wake moimagarite matiga kirindi ugithoma thiini wa Mariko 4 muhari wa 35 ati muthenya ucio hwaini gwakinya akimera ni turinge murimo uria magigitigana na kirindi kiu makimutwara hamwe nao marikabu-ini o uguo atarie na kwari marikabu ingi ciatwaranire hamwe nake na mari rugendo-ini magithie oto tutura rugendo rwa muturire oto kurathi na mbere matuko maya turi oto muhuro wa riwa kurathi na mbere oto bururi-ini warora maundu na mangi ni makwamire te mundu ni ekuhingura wira rucini nage kwendio na kiage kumurio rendie mundu wa kumurio rendia ki ona mirimu na mathina na wagi na gutangika kuinge muno makiria ono guo mari rugendo-ini ukia kiukanio kiari kirene muno kia ruhuho na makumbi ma mai magitonya marikabu thiini na marikabu ikienda kuiyura mai hari na aria ithe bitu ona itu ya muturire guku bururi-ini na muturire waku na wakwa ri muru na mwari wa ithe bitu ri irorire kuiyura mai ni ihurire mai marikabu na muturire uyu bitu ni jihoru mai nake Jesu ari muthia-ini wathutha wa Amerika vuokomeire mutu etoro makimukiria makimwira murutani githe ndukuria tukiura Jesu agiukira gikania ruo na akira iria atiri kirohorere na ruo ruo rugituika gukihorera kuhorera muru na mwari wa ithe witu turabatara gwita mwathani iri ni ihinda ria kuhoya na kondu hoyaga ira tu mwathani undu iguru ria bururi iguru ria muturire wa andu iguru ria muturire waku turabatara gwita mwathani uka Jesu kani guetereire uko muthi uyo kiririria ngoro yakwa miyuri ena thayu niguo baba ndori emothe mathito ni maingi muno makiria are na aria ithu turabatara tu gwita mwathani turabatara tu kuhoya muno makiria turabatara tu guthaitha Ngai turabatara tu kwira mwathani uka mwathani tugubataire iguru ria bururi iguru ria muturire wa andu iguru ria maundu maitu uka mwathani ni hatereirio ni maundu makumbi ni maingihire muturire ni udengeririe biu no ni aterere mwathani ukira ukanie maundu maya mahorere otoria mwathani Jesu mena aruto ake akanirie ruhuho na ruhuho rugitiga kuhurutana ritwa ria mwathani rirogoco dio no uoro rukumuturini waku rurahurutana no ni atiriri ita mwathani umwire umumenyithie nake mwathani uri uhoreragia makumbi ni akumahoreria kana tiguo wa ithaka wa thungururu rurutagwo muhoreria wa makumbi ukirikana kuria kware besha *272*1# kwina besha ciaku nitukia ni BCB license number 199 na digatha kwa mutakinyite me 18 oh yes ine mana tuitheru na Rachel Jega happy birthday gatagate kairia meri kafuiria mari thiini gitebeba makumbi uonene ikirutana makiihurwo ni kieha onete ta meguthira indi gatagate-ini kao muhoreria makumbi aikarite o hau erorere uria megwika makimukaira Jesu muru wa Daudi ukira nitugutonyerera muhoreria makumbi
wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩka igũrũ-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩa muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho ikamwambĩkĩra arahuka ũhorerie mũgĩcitũrigicĩirie na wothe twahotwo menya nĩwe wahotwo nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa kwĩna ngoro nyingĩ ma ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ marĩa tũragerera no reke ndĩmũmĩrĩrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warareria huho ikamwambĩkĩra arahuka ũhorerie mũgĩcitũrigicĩirie na wothe twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahuka ũhorerie we warareria huho ikamwambĩkĩra arahuka ũhorerie mũgĩcitũrigicĩirie na wothe twahotwo menya nĩwe wahotwo ĩmoreria wa makũmbĩ ũkohorerie huho ici thengio ithaka wa thũngũrũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũhoreria wa makũmbĩ arohogũcerera arokũhoreria makũmbĩ ona arohoreria makũmbĩ marĩa matũhobanĩirie bũrũri-inĩ ũyũ na thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ thaa 8 atigia ndagĩka 18 ngũria hihi wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete agũkuĩra indo ciaku no ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ motukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku we go rĩu tũrakũrera we go nĩ njĩra njega thũrime na njihokeku yoku na matereba mena ũigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na we go download we go kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa we go kũrĩ 20425 onawe kuo no shamba we go let's go oh yes ceceni hakuhĩ nawe nĩ atũgĩthi na mbere na kwĩyũmĩrĩria na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kũmwĩhoka nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũiguatha na nĩ arũmbũyagia andũ ake na no kaga na gũtikũmakania na gũtiramakania nĩ atĩa gũikaire nĩ atĩa gũtariĩ
no nĩ atĩ ũyũ ũhoreragia makũmbĩ, ũyũ ũrũmbũyagia andũ ake, ũyũ ũkaga na manatitherũ na agatũgatũra hatĩka-inĩ, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Nĩ tondũ nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka ruo mĩnyamaro na mĩtangĩko rĩ, gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩro na maithori rĩ, gatagatĩ-inĩ ga ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre rĩ, gatagatĩ-inĩ ga kũhinyĩrĩrĩka na kũhatĩrĩrĩka rĩ, nĩ atĩ thaburi ya 34 mweri 18 iratũririkania Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio maherete roho rĩ agakĩmahonokia. Atĩ Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa mathuĩkĩte ngoro. Ngai haha nĩ ekwenda gũgomana na mabataro maku. Ngai hakuhĩ nawe, Ngai hakuhĩ naniĩ, Ngai hakuhĩ na ithuĩ haha kanitha-inĩ wa kũrikĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa kanitha ũyũ wa kũrikĩria God is here. Ngai haha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, we ũinamĩte ngoro, we ũrĩtwo nĩ hinya, we ũrarigwo nĩ atĩa, nĩ haha Ngai mũno makĩria na acio maherete roho agakĩmahonokia. Nĩ tondũ mweri 19 atũririkania atĩrĩrĩ, maũru no maingĩ makoragwo ũrĩa mũthingu, ĩndĩ Jehova nĩ amũteithũraga harĩ mo mothe. Arogũteithũra na arokũhatũra kũrĩ mathĩna-inĩ macio mothe. Mweri wa 20 kũmenyera nĩ amenyagĩrĩra mahĩndĩ make mothe, gũtirĩ na rĩmwe rĩngiunĩka. Tabaka Jehova ũcio mũkũmenyereri, ũcio amenyagĩrĩra andũ ake, ũcio wĩna ndungata ciake cia tene, ũcio ũkoretwo na ithuĩ, ũcio gũkinyĩtie haha, ona no gũthiĩ na mbere na gũkũmenyerera, na nĩ egũkũigua na akũhingĩrie na kũgerera kĩgongona gĩkĩ gĩa kanitha wa kũrikĩria. Ndakũrathĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ngai agomane na mabataro maku na akũrũmbũiye. Nĩ manatitherũ, nĩ ya kĩgongona-inĩ gĩkĩ tagwo Ruth wa mamu. Yeah.
Kirondo mode Menyore bateire Dukenge nete Nawe kiro kona Ni tuende waigwa Ni tuende wana Ate nyuma moko Nore andera gai Ni watuika mwila Nare leka ikia No Gasoko mene Kirondona wiki Kirondo mode Menyore bateire Dukenge nete Ino dhiragira Kiongo naine Ruaro dhiragira Kiongo naine Uko badhiragira Kiongo naine maundu mothe mega monekaga kigongona-ini thengio ruthu wa mamu guku ni kwa Inoro kigongona twikire undu mweru na ndona Regina wa Mugunda na kamwana gake kana birthday ira na etagwo John Kamau na kuria kiendagwo ni Ngai ona andu happy birthday John Kamau and God bless you ketkia buthe thengio muno makiria the way kuma kuria gugwitwo Gava Sandi sana boro matigari ni ndakuona ona Josephine Kahora kuria Doha na icokia ngatho ri kunyitirwo hindi ya matigitwo ni sister yake Deborah ona aria magithire mathiko mande gatura gatanga Ngai wa muya marathime on behalf of Kahora's family na aria giothe magera morito Ngai aromuririkana rekei tuhoe nitwagutia nitwakwambararia nitwakugosha nitwagukumia na twagutugiria nigutwenda na gutukinyaniria ona gutuhe mweke wa ukorwo twihogwa ta umuthi nitukugatha muno na tugukumie tondu witha na wihinya no atwariria na njira nene tuguteithikira hari we twagiritania nawe ni ukuonekana twagwita ni uriukaga no kahoreria makumbi tena ni ukoragwo hakuwe na aria athuthiku ngoro twagioka mwathani uturirikane uturumbuye utuonekanire o mundu wa mundu mwathani na maundu maitu no turumbuye tuhere no turekere mehia na mahitia maitu twarane na ithuĩ no turangire no tumenyerere tukumema mogwati maingi mwathani ukorwo hamwe na inyuĩ na ithuĩ no ririkane bururi witu wothe na maundu maria marathi na mbere njuragano mbukirira cioko cie magigi uka mwathani na nigetha wiyonanie uthamaki waku uroka wikwo guku Kenya o ta uria wikagwo ku iguru ririkana na aria menja ma bururi turumbuye tutongie ngoro mwiri na meciria na mihuko ririkane family na aria othe mari kanitha-ini o mwathani Ngai o mundu umurumbuye no muonekanire mwathani tutongie ngoro mwiri na meciria na mihuko twana na ithuĩ ikana na ithuĩ thiania na ithuĩ turania na ithuĩ tumenyagirire turumbuyagia mwathani Ngai tunyitana guoko gwaku kwĩ hinya no rwe mbara citu ciothe ona ningĩ ũtũteithagie niwe twetereire niwe twĩrĩgĩrĩire niwe twĩhokete Ngai gĩũke rĩu ũtũtongorie no thiĩ na ithuĩ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba mwathani Ngai tũtuge nacio kwa mwathani honokera matahonokete amahonokete matũrie kĩonoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku ona bũrũri ũyũ mwathani Ngai ũhe mwerekero ũngĩ mwerũ niwe tweteire niwe twĩhokete tukwenda kwĩrekereria na kũrĩwe tũrũĩrĩrwo tũhotanĩrwo tũtoranĩrio tũhonio tũmĩrĩrio twĩkĩrwo hinya ona tũhotanĩrwo niwe twĩrĩgĩire na tũgagũtanya kĩrathima andũ aku othe mwathani we no rĩrathime na arĩa othe makuruhaine narĩo mwathani ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire harĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen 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 na uhoro wana kinya ha tukuwa ta mutigaire mama Julia Ruse tugutura na uhoro wa matwamukite maheni Joseph Degwa geithaniria kuria Ciaro Mweshi Jeremia Gemedo gutura na uhoro wa manyamukite maheni ne mama tumete andũ aingĩ matige mwathani wao matugatĩre maheni
kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ na nĩkĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri Shaitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna nĩwamĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ nĩ wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ ũkĩonania ũhoro wa maũnyitĩte kĩhoto arĩa mĩrutĩte gũthiĩ ũkai tũtwarane tũtigane inendo rĩa marĩtwo nĩ njoi ya thĩ marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na makarĩo anĩkĩonokaga kwanyu kũmũrutĩra mbara ĩkambararia imoko tũrume nyamũkano tũngĩhote tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru nĩguo aninire Kora na ndũrĩ mĩtugo mĩega tũtũmara mwana na ithe marutanĩre mbara na twatũra no horo wa ma twamũkĩte maheni Ngai nĩ arĩ tũteithagia na rĩu arĩ na arĩ ithe witũ ngũmũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi arotũririkane bũrũri witũ aririkane mĩtũrĩre itũ atũkĩre atũgarũrĩre maũndũ agomane na mabataro maku ona makwa na tũrũmbũyagie naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragia ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩtwane na ithuĩ na gĩikarage na ithuĩ na gĩthiage nawe kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya rĩu na hingo ciothe tene ona tene Amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ na gũtangĩrio gwĩingĩre gũkora ndake na nĩgũikarania nawe ũrathimwo nĩ Mwathani. Shalom shalom shalom. Na nĩ atĩ rĩu Fidelis Wang'ani egũka ikĩhanda thaa 8 tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha kĩrĩkania namo na Joy wa Macharia nĩ egũkorwo arĩ gũkũ ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira actually ona nĩ makinyĩte ona nĩ mwaima gũkũ macoka mathiĩ macoka moka geithĩka Joy. Hi Mutu. I'm fine. How are you? I'm good. You're good? Yes. Yes, I've come. Yes. And I have my partner with me today. Yes. Njomo is here. What kind of a partner? I'm Sir Edward. No, he's a colleague. He's a colleague. Yes. Edward. Yeah, I'm Sir Edward. Mr. Edward Gitema. And here with Joy Wangari. And we are humbled to be here. I'm also excited. And you, Austin. I'm also excited to meet you, Mr. Edward Gekat. Gitema. You can. Gitema guy. Edward Gekati. Kikataji. Edward Kikati. Karibu Edward Kikati. Sasa wa Austin. Mimi naitwa Mrs. Gitema. Unaitwa mie? Mrs. Gitema. Kama huyu ni Gitema ndio isikae kama tumalizia yako. Mr. Gitema, Mrs. Gitemange. Hayo yakuire mimi. Ala tulituoka. Karibuni sana. Tuma kule kwa Jeff tugutitwa mshamani tu na Joy kidogo. Haya nikimogete then. Twero tiriri twahe wigiriki. Mutwandikire birthday cianyu mutubangire tugabangaga handu hainoro ithu tukamusurprise yari nikio twambiririe na wakarindi nayo yatukorana nawe tondu akora murare ithirite guku ri turi kuria kuringana na kirio tumagira twahe muri kuringana mitugo yake mutikanire reka wakarindi atumagira ki ni ahuthagira gibiriti ama ni mutumia kuguno aruga kuruga uwe tutigĩkũrehera rĩu tugagwethera kĩndũ kĩngĩ tugwethera kĩndũ kĩngĩ no tukurehera dibai ya kanitha na sakaramedi tuthondekeire kũ muciĩ bagitinya tũngĩamba gũciũthĩra kabira tũkũrekerete atũmũrehere widi cookie gũtingĩhoteka na icio ũngĩona nginya Jeff hindi ya gĩathĩ gwaku tũkũrehere rĩu makuki mau gũtirĩ mũtingĩhota ona rĩngĩrĩa ndũngĩmenya mũndũ nĩ amenyaga mũrata wake na mũndũ wagĩra maũndũ matarĩ mega thura tukũrora na mwĩkĩro ona no one mũndũ aingĩra ũmenye mũndũ ũyũ ndanoka kĩa wega mũndũ ũngĩrora tu one ũngĩka kĩa wega ũyũ mũndũ rĩ karĩu rĩ he mũthenya haha sasa ũrathekereire haha atenga nĩ kwagwo studio mũrũ ithe witũ ira twĩ mũcemanio rĩ nĩ arani ũrĩa akũrũmanire nĩ ararĩhirwo arakũrũmanire na gĩtĩ ũcoke ha widi cookie nĩ aragũire nĩ mũkuohwo nĩ thirikari no ũrĩa nĩ mũkuohwo nĩ thirikari nyamũ tũtingĩtĩkĩria nĩ tũra discuss nĩgetha gũteithia mwana wĩ handũ we uge ndũngire tondũ no nĩ kĩndũ kĩũru ũria rĩngĩ no ũhũthĩre widi cookie ndio mũhũtu korome korwa jakoya kwa mũhũtu
Wode moto. No irio korwo aja kwa na hetukire raici ni cio tukura. Turi ni oye gukio nere. Ne jo ne kamenya. Korwo aja kwa ni hetukire mungigaruraga kiroko. Ukithomagira Jeff, ukithia kuhoya geta Jeff turie maru hau. Ingiacererwo ngihe hiti ciakwa irio. Ndio na woko juja. Anyway, muge na kahinda kega na karibuni sana. Thank you so much. Na leo nendake na nikumuona. Asante baba. Eni. Twake na ndio gukuona. Karibu. Thank you. Karibu Mr. and Mrs. Getesh. Gitema. Yes. Tafadhali Gitema. Bidari swanga karibu sana. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri.